Mapresident 49 ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩ mũciĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa manyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ya gwetha chairman mwerũ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika, gĩturwa kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ Musa Faki wa bũrũri wa Chad kuma mwaka wa 2017 agĩtungata matĩna merĩ ma mĩaka ĩna. Mwaka wa 2018 komishoni ya AUC nĩ yacenjirie mawatho nĩguo icigo ciothe cia gĩtarũ kĩa Afrika inyite itemi harĩ ũtongoria wayo. Gĩtarũ kĩa Afrika kĩagayanĩirio na icigo ithano, nĩcio rũgongo, mũhuro, mwena wa irathĩro na itherero na gĩcigo gĩa gatagatĩ ka gĩtarũ kĩu. O gĩcigo nĩ kĩgĩaga na mweke wa kwamũra arĩa mekũhũranĩra gĩturwa gĩa chairman, nake mũnini wa chairman akauma gĩcigo kĩngĩ. Rita rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gĩcigo kĩa irathĩro kũruta chairman, na nĩkĩo mabũrũri ma Madagascar, Kenya na Djibouti mamũrĩte arĩa marahũranĩire gĩturwa gĩa chairman, rĩrĩ gĩcigo kĩa rũgongo rwa Afrika kĩrutĩte arĩa mahũranĩire gĩturwa kĩa mũnini wa chairman. Kũringana na mawatho macio ma mwaka wa 2018, chairman arĩ mũndũrũme no nginya mũnini wake akorwo arĩ mũtumia. Raila Odinga wa Kenya, Richard Randriamandrato wa Madagascar na Mohamud Yusuf wa Djibouti makĩhũranĩra gĩturwa gĩa chairman. Rĩrĩ arĩa mahũranĩire gĩturwa kĩa mũnini wa chairman maumĩte rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Afrika. Andũ acio nĩ Latifa Ahabat kuma bũrũri wa Morocco, Selma Malika wa Algeria, Salah Francis wa Algeria o nake, Najat El Hijaji wa Libya, Han Mosi wa Misri na Mohamed Ahmed wa kuma Misri. Harĩ gĩthurano gĩa chairman wa commission ĩyo, no nginya mũhotani akinye gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ ithatũ gĩa kura iria cikĩtio. Mapresident arĩa maraikia kura marĩ na wĩyathi wa gũikia kura kana kwĩyeheria. Thutha wa mũthiũrũrũko wa mbere, ũrĩa ũrĩ na gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ ithatũ nĩwe ũhotanaga. Kũngĩaga wakinya gĩcunjĩ kĩu, gĩthurano gĩtabanagio rĩngĩ na ũrĩa ũrĩ na kura nini akeherio. Kũngĩaga ũgũkinya gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ ithatũ gĩa kura ciothe gatagatĩ ka arĩa erĩ matigarĩte, ũrĩa ũrĩ na kura nini o rĩngĩ akeherio na mũndũ ũmwe agatigwo. Gũkoragwo na gĩthurano kĩngĩ kũrĩ ũrĩa ũmwe watigara, na o nake angĩaga gũkinya gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ ithatũ gĩa kura, gĩthurano kĩu no kũrũgamio kĩrũgamagio. Mũnini wa chairman wa commission ĩyo nĩwe ũnyitagĩrĩra gĩturwa gĩa chairman wa AUC kwa ihinda nginya rĩrĩa gĩthurano kĩngĩ gĩgatabanio. Monique Nsanzabaganwa kuma Rwanda nĩwe ũkoretwo arĩ mũnini wa chairman wa commission ĩyo. Mabũrũri matandatũ matikũnyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ kumana na mbara mabũrũri-inĩ macio. Mabũrũri macio nĩ Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso na Sudan. Wĩra wa chairman ũrĩa wathurwo nĩ gũtongoria thabarĩ ya gwetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire gĩtarũ kĩa Afrika, gũtigĩrĩra matanya ma mabũrũri ma Afrika nĩ mahinga, kũrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Afrika mĩcemanio-inĩ ĩngĩ mĩnene thĩinĩ wa thĩ, na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ wega Afrika nĩ mathiĩ na mbere. Kĩama kĩa Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika kĩanjĩrĩirio mwaka wa 1963 na hĩndĩ ĩyo gĩetagwo OAU, kĩrĩa gĩacokire kũgarũrwo rĩtwa mwaka wa 2002 na gĩgĩtwo AUC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.